Mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ mũtitũ-inĩ wa Masai Mau na itemi rĩa gũcokereria riri ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe, maabitha rũhonge rwa kũmenyerera mĩtitũ makĩnyitana na aikari arĩa makoragwo marigicĩirie mũtitũ ũyũ, ũndũ ũrĩa ũteithĩrĩirie harĩ gũcokereria riri wa eka makĩria ma 1,400 cia mũtitũ ũyũ. It's good to say that for the last 1 year, work has been ongoing. We have been able to plant around 1.4 million tree seedlings, and I was able to go there yesterday. I have been monitoring, and the survival and the growth rate is quite amazing. And therefore, it's very, very good to say that we have been able to make an achievement. And we want to thank all the officers and the people, and especially Kenya Forest Service, who have been able to ensure that those seedlings survives. Minista wa marĩa maturigicĩirie augĩte nĩonete umithio wa gũthamia andũ arĩa maiyũkĩte mĩgũnda ya mĩtitũ, tondũ wĩingĩ wa maĩ njũĩ-inĩ itiganĩte nĩ wĩira mũiganu wa magetha ma gũteithĩrĩria kũmenyerera ihumo cia maĩ na ũgethi wa mbura. Mito 10 saa hii chemichemi za maji mito ziko. Wasamburu walikuwa kila mwaka juu ya kiangazi, ng'ombe zao ndio hizo mpaka Laikipia Ranges na nini, na mnajua saa hii huko Samburu maji mito sinafurika mwaka nzima. Wa KFS maugĩte mĩhang'o ĩno ya ũhandi wa mĩtĩ no ĩgũthiĩ na mbere mĩena-inĩ ĩtiganĩte ĩrĩa ĩkoragwo ĩhutĩtio nĩ mũtitũ ũyũ, na ĩrĩ ta njĩra ya gũkinyanĩria mĩhang'o ĩno na ihenya. Mũingĩ nĩ ũrĩtio ũteithĩrĩria harĩ ũhandi na ũmenyereri wa mĩtitũ. In the next couple of years, this area will be different from what it is today, and therefore we are calling upon Kenyans wherever they are to be able to support us, even on their own farms, to plant trees. We are also happy that the communities that were in these areas have become our allies, and actually they are the ones who have been able to utilize. More than 300 households, families have benefited in terms of giving them work to do, pitting. They have supported us in moving seedlings, and even today we are with them here today. Mĩhang'o ya kwĩriga mũtitũ wa Mau nĩ yambĩrĩirio nĩ thirikari nĩguo gwĩthema na wĩtahĩri wa mĩgũnda ya mũtitũ. Ngiriboti Rainoro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.